gukumi ya makiria mashiringi bilioni nene yo kwerekana gati aciari marutire niguo ciana ciao ikorwo igithikwanukira mathomo kuri wa Finland ndio ukionekana ukiringa ihiga mathokete President William Samoei Ruto ari mwena wa direct muthenya wa mothe wakiri na njira nene akiuga ati ndegwitikiria atongoria amwe kwa thirikari yake uko akiuga ati ni mambikite uthuthuria guko makithitana na honge itiganite ta uria Icege wa Wanjohi aratariria. Seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago nikitio ngono mwena wa Eldoret thutha igoti ria Naikuru kuhetũkĩra mũcirithania Peter Ndege gwathana Mandago aikio ngono hamwe na aruna ake angĩ atatu arĩo Joseph Maritim, Meshak Rono na Joshua Lelei. Itua rĩrĩ rĩkiumana na ihoya rĩa abithaa mũnene wa wabici-inĩ ya thitango cia mũingĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley Hassan Abdi akiuga Mandago na aruna ake nĩ magĩte gwikinya igoti-inĩ kũringana na watho nĩguo gwĩtĩka thitango 11 iria mathitangĩirwo. Senator Jackson Mandago na aruna ake mathitangĩirwo mahĩtia ma gwĩkũĩrwo kũiya kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.1 kĩrĩa gĩabangĩirwo kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo kuma kaunti-inĩ yo nja wa bũrũri, ũhũthĩri mũũru wa wabici, ũndũ ũmwe na ũhenania. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiarĩria mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret augĩte arĩa othe makuruhanĩtio na ngũkũmi ĩyo matikwĩrica guoko kwa watho kuona nĩ gĩconoko kĩnene kũrĩ thirikari kũhenia na kũhinyĩrĩria mũingĩ na njĩra ya ngũkũmi ya indo ciao. Mambo ya Finland, sikizeni. Mambo ya Finland, najua tuko na matatizo. Kuna wazazi ambao wametoa pesa na pesa wapi? Si ndio? Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtaani. Si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba lazima arudishiwe pesa yake. Lakini hapo mbele wakati uchunguzi itamalizika, mimi nitaona vile tunaweza kusaidia wale watoto ambao wamehusika na hii matatizo. Rĩu maitho mothe nĩ kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania na rwa ũgacĩru kũrĩmĩra na gũthingata kĩhoto kĩa arĩa othe mahutĩtio nĩ ngũkũmi ĩyo nĩgetha rũciũ rwao rũgacĩre. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ ngetwo Icege wa Wanjohi. Thengiũ mũno Icege wa Wanjohi, na no ngĩende